kari nigetha tukoro tukiraniria na apostle na ririkana gwiraga muthenya wa thathi tukiraga ha nigetha tukarora maundu ma kirohora manyitaga na maundu ma miturire tondu life is spiritual by the way nigetha tukamenya atiriri ni hinya uriku twikiraga mundu ucio wana thiini ukuhota gututeithia gutindika muturire uturona physical tondu muturire ungiaga kwihe hinya na ku thiini mwiri uyu ona wa uheirio ona utware kurio kutwara tithi turamitwara gym utana hinya wana thiini utaikara ukicokagiriria hinya ni ukoro ugikihotoma na muthenya wa muthi tukwari horo wa kindu gwitwo gukiria migambo tondu kwi migambo mingi I feel like right now we are living in a very noisy world kwina maundu maingi muno in fact rathomaga handu muthenya wira we don't need any more information kiria we ni kiiganu aborutithie kiria uwe wira don't even look for more information because sometimes ni twethaga tukaigua maundu maingi na ni kuri of course migambo etiganite na ikyo tuna mundu gwitwo apostle ine nigetha twarie and how do those voices kana migambo ito affect gate thini wa mituro itu apostle good morning Nancy ni mwega muno akira kauda riu Othe aturikania maundu maingi othe na ndauga atiriri jigo ria maiguaga mekira kauda ndi ndoka tukana ta ihindi cio it's for leaders yes Wagi mwatukiria ki mwathani ni atukite wega Wagi ngatumenyereire tuna thayo yes twiragwo na cia thirakara muri okuo yes na no turahoka na tukenda Ngai na wira no urarutika kuwa mwathani na kwina thayo na ikeno na kwina mbura gutiagite irio matiwe kunu kukona the biggest market ya matumbi riu wenda matumbi ni Wagi ndetaka ya Wagi Wagi ri kundu kwega na matumbi they are very good for protein yes no agonuka gutha Amerika matatu umuthenya ugatinda wega mageithie ni ndakugeithia mwiroreri wa Kameme ni gucokeria Ngai ngatho ni undu wa mweke uyu atuhe tuke twaranirie nawe horo wa mugambo maritwa makwa ni Apostle Peter Wainaina na ndungataga na kanitha witagwo Blessed Hope kuria Wangigi Ogenya da weekdays gorago Westlands niguo mwathani akurathima right na ni ukoretwo wi mwega muno tutiriganite ndanyitireirwo ndege twai na kihumo na ni twaririe muno na ni ndagikena ni gukora ndagicokeria Ngai ngatho nigetha nawe tukiaraniria niguo na migambo ni mingi no na ruciri rungikota iguite mugambo of course ndagika yothe ku mugambo oraria na migambo ni itiganite na kwi migambo waguo ni kuhinga matu urege kumithikiriria na kwi migambo waguo ni guthikiriria no mugambo uria munene muno ni mugambo wa Ngai na ni njwe ndumuragia tumenyaga atia mundu akumenya ati ni mugambo wa Ngai na ni njwe ni tugukinya hau tondu ndakeragia kwaria tongi muigwa twiragwo tutingi kumuona na nimu na rimwe ni aragia na kamugambo gaceke rimwe akaria na mururumo koguo na ni tugukinya hau niguo yes no ho tungianjia no twanjie ho akiri hega muno tondu riri ucio niguo mugambo uria wi hinya muno na mugambo wa Ngai aragia na njira nyingi muno na kuri andu mamenya kuigwa mugambo wa Ngai thino no ikorwo a better way njega gukira uguo iri kiria gituhingicitio uguo na confusion ino ni andu kurega kuigwa mugambo wa Ngai andu makoma marigwa migambo ingi no wa Ngai matiraũigwa tondu mugambo wa Ngai ni waragia na njira nyingi muno wa mbere wewe mwenyewe gutiri mundu Ngai ataragiria heka mugambo gakoragwo na hau thiini a silent deep voice inside you ne kaigana kana yetwitaga instincts kana dhamiri ni mugambo wa Ngai no tuciete ugo but there is that inner voice ndingimenya ora ingitariria na gikuyu na kethiini muno na ni ukumenya Ngai akiario ngiko sensitive no kiria twikaga aingi ni makaragia mugambo ucio aingi maka doubt mugambo ucio na makona tatari Ngai reci makona tari meciria mao no rimwe ni Ngai uraria mugambo wa Ngai ni ukumenya tondu Ngai ndangikuhe advice kana njira njuru mugambo wa Ngai ukwerekagiria maundu-ini mega kuria kwega no akorirwo ni aragukania undu no akorirwo ni aragutara undu no mugambo wa Ngai ni umenyeka na mugambo wa Ngai wi thayo that deep side inside voice ndukona githagathago ndurika githagathago ti Ngai wa confusion itagwo atia na gikuyu is not a god of confusion it's not a god of yani ni clear na ni umenyaga ona ni ugia thayo ona ni uiguaga
onongo ti uri ugienda ukaigwa kwina thayo undu ucio ni Ngai waria deep inside you tondu Ngai ni Ngai na niwe wathaga thi na iguru na ndakwira u undu wothe uthikiriirie he muthenya ari aigua kamugambo kau agakararia maundu magathi wega no kihikio ni kimundu kiu urenda no waiguite ni kaundu waiguaga ai ukauga thamiri yakwa no yanjiraga umugambo wa Ngai deep inside there was the voice of God ucio boyo waregire no waigua niwe no to ndari na kanyamu ndari na kindu ukimurego kioendo yari na kindu na ni kunyamaririe muno there he voice waregire kuigua na ni wega atiriri tukamiguaga na tukageria confirm na kumurio ngone we Ngai tondu ni aragia majui Ngai ni aragia rucini Ngai ni aragia tharita Ngai ni aragia hwaini Ngai ni aragia to anybody kana you need to tukiri yake no mundu uri uigua mugambo clearly yes ni uri amena good relationship nake mugitwarana na kewega ni ukuigua mugambo wake riu ni tukoretwo nawe haha ona ingiaria na hauja ni ukuigua ucio ni apostle wa inaina nuko ni mundu mutatwaranaga aria na hauja ndungimenya no mugitwarana nake muno na mukuhaniririe ni ukuigua mugambo wake no tauko atiriri ndeke tuthome kiugo tutikerwo tutinathoma nigetha riri no andu maundu ni maingi Johana 10:27 John chapter 10 haria muhari wa 27 mwiroreri tugithoma ririkana turari horo wa kindu gigwitwo mugambo ni mugambo riku uthikagiriria thiini wa muturire waku ni mugambo riku gutongoragia na ungihota atia kumenya ati mugambo uyu ni mugambo wa Ngai ngira thiini wa Johana ni 10 muhari wa 27 ng'ondu ciakwa ni ciguaga mugambo wakwa nacio nie ni ndicioi nacio ni cinumagirira ng'ondu ciakwa ni Ngai urauga ni ciguaga mugambo wakwa kindu kia mbere ni kuigua mugambo na kiagacoka kauga ati ni acioi kuguo icio ciraigua mugambo ni acioi kuguo ni hari horo wa gutwarana na relationship uigue mugambo mundu koi ni mundu mukoretwo mugithie nake riu he mundu ndangiruga mauge ni umwe tondu ni okaikara harita rimwe no ni twina ha miaka iganona hakari undu ori oka undu wi ka apostle inaina hari oka undu kumenya gakihumo tondu muraruta wira nake every day nona haya he ungi riu nake unjui muno makiria uitore ba Susan mutumi yakwa ni anjui muno gukira tondu akigwa mugambo wakwa na ni tuikarite nake hagia na relationship nyumenyaga mundu ucio Ngai akuga ati ng'ondu ciakwa ni cinjui na ni ciguaga mugambo wakwa nwaigua koguo ri ni kuri ni kumenya na gutwara nake na ni ciguaga mugambo nake ni aciui acoka kuga ati na ni cinumagirira hemo uraheanaga analogy kana araroga verse no riga arugaga ng'ondu ni ng'ondu ni ng'ondu Oscar yagatiriri ng'ondu gutiri undu ciui ng'ondu ndingiukira haha itongorie but ona riria ciana rumira irumagirira mundu na arapintaga riri ni wega kurimuha he mwathani tondu basically ga ng'ondu ng'ondu kona ikirimu ni nditu imwe ya tongori cingi ciothe ikarumirira no riu reiga atiriri uri urarumirirwo ri timuri okay Ngai ni we izono na niwe watumbire nona hindi ciothe reke ngwire ona andu marumagira mugambo ona ungirora ateti aya ona riria twanikia kura ona riria hatari kihuga hindi ya thutika kwari ki ungirora ateti aya ni mugambo amwe mekanua kangiruta nyoka irima mugambo ugicoka kumenya ai kagwathiria no athikiririe mugambo kiho kiria muimbikeiru no kirumirira mugambo ucio ukiurumirira kaingi na nikio Jesu ruga ati ng'ondu ciakwa ni cio mugambo wakwa na ni wega kumuno kumenya ona muiritu mwega ukimwenda ni mugambo citagwo mbuthi and men are very good at that ikia mbuthi na ria kurumirira mugambo ucio ona tarari wa kurumirira ni ukona mundu muthomu muno anyititwo ni boy ena mistari ni tondu ena mistari mugambo ni very influential
muturire-ini wa mundu. And that's why and of course tukiri oho ni oru riria mundu arageria gugo silence because voice is power, kana kwaria is powerful. Let me tell you, ugikira, a silent voice is a silent destiny. True. Ugikira umugononsis ono gikororari giritona andu makoragwo me handu ma media-ini nake akera mugecia ni athira no agathi kunegena na guku Facebook mugambo wake ugathi na mbere kuiguika muteti angigwa giti kuragia kuigana athie akire mundu ucio ni guthira athira no athi na mbere kwaria mundu ucio ni athie na mbere kuiguika ekuo mundu guthira ti undu ungi mundu guthira ni kwaga mugambo na nikio it's very wrong na niju twari horo wa migambo ni tuguka ku na ni tukinyire ru migambo ya mundu na tutire ona tutire wa ngai mundu angeria gugo silence na ni tuguka hau andu arĩa magiria gugo silence it's very very wrong mundu urageria gugo silence gutunya hinya waku iyo ni thu yaku no akigwa so mugambo wa ngai which is the most powerful mugambo wa ngai ukuheaga direction ukuonagia njira mugambo wa ngai uguthengeragia uruini o tukiari horo wa mwabo tondu ngai niaragia through kiugo giake that one tukubanga ni tukucigweta ciothe iyo turaria horo hayo ni ina voice karia kana thiini the next way ngai aragia is through his word kiugo giake kiugo kia ngai kiu ni mugambo munene muno wa ngai na mundu tathoma kiugo kia ngai mundu ucio ndakoragwo akigua ngai wega ungenda kuigua ngai wega tathoma kiugo kia ngai ithuĩ tũgĩkũra he kabuku getagwo Daily Bread gatuteithagia muno tondu ari o muthenya ugathoma scripture na ni ukamutaũkwo no ukamumenya na ni ukuigua voice yake haria kwanja ungiaria uiyũrĩtwo nĩ roho mutheru wa ngai ungithoma uiyũrĩtwo nĩ roho mutheru wa ngai ukuigua mugambo wake number 3 mugambo wa ngai ni ukathuru ndungata cia ngai no really yes ndungata cia ngai iria cia mana ti theru mundu ucio akorwo akiaria uria ngai arenda is representative of God no anyita to uria ambassador wa Kenya bururi athiete akaria ucio ni mugambo wa president ambassador wa America angiaria umuthi ucio ni mugambo wa president wa America angiaria guku nacio ndungata cia ngai iria cia manyamure na igathurwo ni ngai makiaria mara represent mugambo wa ngai mara represent uthamaki wa ngai haya ngai anahuthira indo nyingi muno kwaria ngai anahuthira kinya huho oya ngai anahuthira iria rigokira rigakora andu rikamanina iyo mukauga niki no ni mugambo wa ngai he undu ngai arageria kwaria ngai ana rise athamaki oru bibilia-ini nigetha ainyiria andu morite njira cia ngai no ni mugambo wa ngai no andu matiraigua ngai aneka maundu maingi muno no ni kwaria araria ngai anarehe ng'aragu ariria andu maregete kumuigua anyite attention yaku anyway na nituigiria riu of course turikie kiugo-ini na kaingi ni maundu ni mokaga magatu distract kuma kuri the main focus especially mundu andu magikura we munini we na time ni ugukira uthome kiugo kuma rucini nginya wairi no thaici na ndiga andu matirathome kiugo but ni ugwetha njira nyingi cia kuincorporate tondu maundu namo no maingi no every time andu ake mangia muhugukiire ni agithaga njira ya kumera hey murire muno I am here akageria kumariria na kwariria andu rimwe ni need attention yao nigetha uhote kumariria. I also feel like even during na of course ni joy andu ni mari analogy nyingi ona twambire go slow down 2020 yes hede ya that was a huge where do we but if hena andu meitire kamucemanio ukirora na thiini ugithikiriria you know I think wari mugambo wa ngai tutiugaga ati gutire kindu no yumete saida atiri tutiugaga gutire kindu kingirugamia thi nyamu yo yarugamirie thi yothe gutire ndege yombukaga gutire oya ndege ithuĩ tũĩ every time ndege gũtũrethia gũtirĩ yombukaga maũndũ makĩhingwo thukuru ikĩrũgama wĩra makĩrũgama system cia men ikĩrũgama kĩrĩa gĩatigirwo no system ya ngai
kuhuhia na riu rĩera rĩu nĩ rĩrarĩhagio na ngĩru makaga riu rĩera rĩu agathi gwĩkĩrwo and chaos. all that was the voice of God. Kinya mathiko tũtiathiaga na he ũndũ Ngai endaga tũigue kwĩ andũ mathikire andũ ao. Yeah, it was very sad. Andũ mena nguraro cia hĩndĩ ya COVID. Yeah. Na ona angĩ matahotire gũka kinya I remember there's a friend of mine wakwĩrire Uganda we couldn't travel. Ũtingĩthiĩ. Borders are locked. Nĩ wona nĩ thĩna mũnene mũno tondũ ona andũ amwe matirĩ mahona. Na ngwĩciria nĩkĩo kwĩna maũndũ maingĩ tondũ maũndũ cia COVID ciarĩ na no tũracigua. But all I say I believe hakwa that's the voice of God. Na no nyende tũthome kiugo kĩngĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũtongoragia. Yes. Akorintho wa mbere 14. First Corinthians chapter 14. First Corinthians. Wewe ndio amenya harĩa. Akisha kuri handũ cia thiĩ. Kwenda nĩ ũrĩa gũikaire. Ndahoro ũcio rĩrĩ. Na Akorithia nĩ mekĩrĩire mũno rũrĩrĩ rwitũ thimo ũyũ. We maũndũ mau ti mega. First Corinthians chapter 14 verse 10. Verse 10. Irauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa thĩ nĩ kũrĩ thiomi nyingĩ na gũtirĩ ona rũmwe rũtarĩ ũrĩa rugĩte. There are, it may be so many kinds of voices in the world. Yes. Angĩkorwo ndiũĩ rũthiomi rũrĩa rũrario rĩ, mũndũ ũrĩa ũrarwaria nĩ mũgeni harĩ niĩ. Yes. Na ona niĩ ndĩ mũgeni harĩ we. Nĩguo. Yes. Thĩinĩ wa thĩ rĩ, kwĩ thiomi nyingĩ. Thĩinĩ wa life ĩno wĩikaraga rĩ, kwĩ mĩgambo mĩingĩ. Na we wĩna right ya gũ-choose mũgambo ũrĩa ũgũthikĩrĩria. Thĩinĩ wa rũcinĩ wokĩra rĩ, tugire mũgambo wa mbere nĩ wa Ngai. Mũgambo wa kerĩ nĩ wa Shaitani. Shaitani nĩ aragĩria andũ. Ona ũmũthĩ ũyũ Shaitani akũheagĩrĩra. Ndona mũndũ ekĩte kĩũndũ akauga mimi ni Shaitani aliniambia. Makĩhũthĩra as a reason, but there is the voice of Satan. Mũgambo wa kũhenania, mũgambo wa gĩthũngũ ĩragwo voice of deception. Kana voice of accusation, accuse na gĩkũũ nĩ kuga atĩa? Gũthitangana. Yes. Mũgambo wa guoya. Fear. Na mũgambo wa magerio. Temptations. Ũngĩthoma Genesis 3. Kĩambĩrĩria. No uthome tu verse tuingie muthome mwekinya 5 uigue. Okay. All right. Tathoma. Ĩraiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ nyoka nĩyo yarĩ na wara mũnene gũkĩra nyamũ ciothe iria Mwathani Ngai ombire. Nyoka ĩgĩkĩũria mũtumia atĩrĩ, nĩma atĩ Ngai nĩamwĩrire mũtikanarĩe itunda rĩa mũtĩ ona ũmwe wĩ mũgũnda-inĩ? Nake mũtumia akĩmĩcokeria atĩrĩrĩ, atwĩrire atĩ no tũrĩe itunda rĩa mũtĩ o wothe ũrĩa ũrĩ mũgũnda, no mũtĩ ũrĩa ũrĩ mũgũnda gatagatĩ Ngai atwĩrire tũtikanarĩe itunda rĩaguo kana tũrĩhutie nĩguo tũtigakue. No nyoka ĩkĩra mũtumia atĩrĩ, maheni mũtingĩkua. Nake Ngai amwĩrire ũguo nĩ tondũ nĩoĩ atĩ mwarĩa maitho manyu nĩmekũhingũka mũhane ta Ngai na mũmenye wega na ũũru. Nĩ wona Shaitani oka na henia mũtumia. Nĩ kũrĩ mũgambo wa ngoma na nĩ mũgambo wa maheni. Na reke ngwĩre no ũigue. Ugire atĩ tũkĩanjĩrĩria life is spiritual. It is. Waingĩ ũhoro wa kĩroho nĩ maita merĩ. Okay. Kwĩna ũhoro wa roho wa Ngai na roho wa. True. Rĩu wathikĩrĩria mũgambo ũrĩkũ? Niĩ ndikwenda kwaria mũno ũhoro wa mũgambo wa ngoma tondũ ndiũĩ na ndũngĩgũteithia, no nĩ mũgambo wa destruction tondũ maandĩko mauga ngoma okire kũiya, kwananga na kũũraga. Koguo nĩ mũgambo wa destruction. Na mũndũ agerete ngero nĩ mũgambo araiguire wa ngoma, araũthikĩria, araũhe mweke. Mĩgambo ya ngoma ĩrehete divorce, mĩgambo ya ngoma ĩrehete ikuũ, mĩgambo ya ngoma ĩrehete hathara nene mũno. Don't give it a chance. Kũigua is one thing tondũ otorĩa njugire twĩ mahinda kwĩna maũndũ maingĩ. Rĩmwe ona nĩ ndũrenda kũigua tondũ you can no internet tũhotaga gũcunga tondũ nĩ wathikagĩrĩria radio ĩrĩa ũkwenda. No thikũ ici rĩ maũndũ nĩ maingĩhĩte tondũ ta rĩu ndingiuga andũ othe matigaikare online.
No ũingĩra online na maũndũ mega, but you have to structure timeline yaku ihana atia. Waingĩra no ũrĩona kĩũndũ ta no kĩrĩ gũkora. Haya, mũgambo ũngĩ wa gatatũ nĩ mũgambo wa andũ. Apostle gũcokia hanini haha he mũgambo wa ngoma rĩ tugire harĩa ha mbere wambe ũthome kiugo kĩa Ngai. Koguo kĩndũ gĩothe kĩraria mũgarũ norĩa Ngai augĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre waku automatically that's not the voice it's of not God. Na gĩtiratwarana na hanini. Yes. Rĩu koguo rĩ nĩ kũrĩ mũgambo wa Shaitani na nĩ mũgambo mũru wa destruction. Na ũngĩenda kũũrĩra mũgambo wa Shaitani korwo mũndũ wa mahoya nigetha ũtige kũigua voices. Ona gũkĩrĩ andũ thaa ici tũraria nawe matakomaga nĩ kũigua mĩgambo. We serious? Kwĩna andũ ũngĩaria nao ũmũthĩ atĩrĩrĩ tacemania na mũndũ ona wĩna mental challenge ũigue maũndũ marĩa mũndũ ũcio arakoraria ũrakora mũndũ araria akaria kinya nangĩ aya we angĩ thikũ of course nĩ kũrĩ mũrimũ of course na nĩ ũkĩrigitagwo. That's what I'm saying. Nĩ ũkoe mũrimũ na tũtirenda gũgĩcondemn atĩ tũkiuge no he voice araigua na nĩ voice ĩyo ti ya Ngai. Number 2 kwĩ angĩ nao maragia kinya na arĩa makuĩte o thĩ ĩno o maũndũ marĩa tũtikũingĩra hau mũno no ũhoro ũcio wĩkuo tondũ kwĩ andũ maugaga atĩ we nĩ araiguire mũgambo wa gukawe na nĩ akuire ũkĩmwĩra nyita mbũri ũtware nĩranyita nĩaiguire mũgambo wa gukawe ũkĩmwĩra mũgambo wa baba wao niĩ mami arakĩnyumĩrĩire na aranjĩra na nĩ akuire nyina nĩ akuire. Andũ nĩ maraigua mĩgambo mĩingĩ mũno thĩno na ũhoro ũcio nĩho no ngĩkorwo mũthikĩrie wĩ hau wanaigua mũgambo andĩka ngoro Facebook-inĩ hau warĩa mathire tene tondũ andũ mekuo maiguĩte mĩgambo mĩingĩ mũno no rĩrĩ tũrenda kweheria mĩgambo ĩyo. Maririkanie he rwĩmbo rũinagwo rwĩmbo rũu rĩ nĩ rwega I'm sure nĩ ũrũĩ. Ndĩraigua mega. That's the thing. Ndingĩciria Mwendia akĩinda rĩ arĩ na concept ya rĩrĩ aindaga ecirĩtie ũhoro wa rĩrĩ wa mũciĩ ũrĩa tũgathiĩ kũrĩa tũgathiĩ rĩu rĩ nĩ ta kũharĩria aharagĩrĩria ngoro yake na ngoro yake atĩ we rĩu rĩ nĩ kuga rauga atĩ he ũndũ araigua he kĩndũ arona mũgambo arĩa mathiĩ no niĩ ndikwenda kũigua wacio tondũ niĩ nĩngwenda kũhunjangia thĩ ĩyo nyũmba yaku ti ndikwenda kũigua mũgambo warĩa ona mũtumia wakwa anjĩraga niĩ hau ndikũina. It's scary now thinking about it. Niĩ ndikũina ũhoro wa mũgambo arĩa mathire tene ũrakĩmaigua atĩa rĩu rĩ ũgĩkĩmaigua atĩa na mũtirĩ ngwatanĩro arĩa makuire na arĩa megũkũ thĩ no mũini akĩrĩ na concept yake. Koguo mũgambo ũcio wĩkuo ahenereirie Adam hayai eke ngwĩre ona Jesu mũrũ wa Ngai nĩ aiguire mũgambo wa ngoma rĩrĩa eragwo eke atĩ wĩrũnde tungumanie nĩũrĩo nĩ suicide ũcio nĩ mũgambo wa suicide amwĩra atĩ wĩgũithie ũkĩrĩ mũrũ wa Ngai makũnyitĩrĩre korwo ndarĩ mũrũ wa Ngai korwo Jesu ndaiguĩte nĩ aumĩte mahoya akĩrega kũigua mũgambo ũcio na kwanja mũndũ aumĩte mahoya gũkorwo na mbĩtĩka temptations nyingĩ mũno rĩu ageria ũguo rĩ we ndaiguire mũgambo wa Ngai koguo rĩ ndikĩrĩ ndarĩra mũndũ wĩitĩte agatũra no arĩa manaita magacivwo rĩ amwe nĩ voices maiguaga voice ĩgakuonia you are not worthy ĩgakuonia oya mũhĩnda ũcio wĩyũrage you have no value ndawa icio ũraigua mũgambo ũgĩkwĩra you are very useless ũraigua mũgambo ũgĩkwĩra you don't have a long life to live ũraigua mũgambo ũgĩkwĩra we harĩa ũrĩ ndũngiuma harĩa thĩna ũcio ũrĩ thĩinĩ waguo ndũngiuma no nĩ ngũkwarĩria angĩkorwo wĩ mũndũ ũratũthikĩria na wĩ handũ ta hau ndũgecirie kwĩgera ngero kararia mũgambo ũcio ũtũre muoyo tondũ Ngai nake arauga maũndũ mega gũkĩra mĩgambo ĩyo ũraigua. Mũgambo ũcio ũraigua wa destruction nĩ mũgambo ũngĩ ũrauga atĩ nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩragwĩciragia namo. Kwĩ mũgambo ũrauga atĩrĩrĩ atĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku ena hinya gũkĩra ũrĩa wĩ gũkũ thĩ. There is another voice tiga gũthikĩrĩria mũgambo ũmwe tondũ wathikĩrĩria mũgambo ũyũ ũmwe wa destruction na maka nĩ ũgũkũnina na nĩ ũgũthikwo na tũtigwo tũkĩrĩa tiga gwĩciria no wĩgere ngero kana wĩnine tondũ andũ nĩ mararia maũndũ tondũ nĩ ũremeirwo nĩ kũrĩha nyũmba tondũ ciana itirĩ iracoka cukuru
kwe andu magiekaga ni mundu muno na ni njui kahinda karitu we we mahinda ni maritu apostle gaka ni ndirenda gwitikira atiriri majority ma Kenya tondu ni ndikiwe he andu o matarituhirwo he andu mereka maundu manene yeah but mukenya ukejuge wa kawaida mukenya tatigirwo generation wealth yes ona matigirwo ni maraigwo matufia mukenya we urageria guthondeka muturire wake thaa ici i uremathira na moko make it is tough ni njugo gutire kwahutha but rimwe ni kurituhaga ugakira ukarituha ukaigua urageria kwigariura we ni urethwa mutwe ni urethwa urageria kwi ona ndira na taru na mbue ni irongereka na ri ndona ndina tubue ara ni ndona irongereka na reti nene yes kuguri hindiro kuhana uguo ri no ucemanie na migambo uthikirie mugambo no turaria nginya even it was in the news draigwire news cia Kameme there's a young man uraikirie kuma a building and was it in Nyeri or somewhere yeah it's very sad it's very sad tuega na riu ri Ngai ni agiteithia andu ake ni turahoya muno tondu mathina no magutume wanjie kuigua ni apostle kwe ni arwonera andu hindi ngire TikTok live o akingi ubara kahangare gwa sifu waitura ena mutu wa ririfu ati ni koba kwenda koba kwenda tondu riri ndui gugake atia rucio exactly you don't know na gacenjia ruge you don't know no korwo muthi wi at the bottom no Ngai amenye ndungithia ti andu angi ungi ni ko ngigithie ukiguire wakinya haria thiri where else riu no kuokira where else riu kugo Ngai ena mubango ajuga we ought to have spirit ya go fight spirit ya kurwa warrior spirit ni tondu ona Jesu ni agiginyanire agigakinya ni gwetio teithio kwira mwathani ni gukari ni ageretie kamugunda gagithicemani yes getagwo kamugunda gakihana maithori yes akirira maithori na no ndimwitire muthuri kana mwanake cio ni ahoyaga Jesu ndahikanirie Jesu ni wetiga kuingira kiria sabotige airoka age gutura hikanie ni kiru ni agetweire mwana wa Ngai ndangekire maundu he was God arikia wira no ugithia githire na by the way arutire wira miaka minini muno by the way na miaka mingi ni ria haragirio Twiri twendete kiria aharirio miaka 30 imagine what for 3 years na kiruta wira munene uturaga kinyomu so basically no ngoro he kindu andu mageretie kuhura gikarema ni Christianity no na riu no rimwe ni rehagwo uru na would understand why rimwe a Christian to behave uru ni tuguka hau we are behaving very badly ora Jesu rimwe ni arigagwo aya maretaniana riu ri matuko maya na mori ni merito ni mago matiko me na jega ni othe no he a Kristo ginya he ndi turanagia tiriri apostle and we are having that conversation andu na mandikitwo ri a Christian ni moyo moko iguru you know Christian employees sometimes they're the worst nwire kengwiro ria guthiite andu ni mendire kuhihanania na kwihitha kwi Kristo na andu ni mareka maundu moru muno but we need to train also people onogoni ahujia na ndungata cia Ngai mariria nduma gospel ni tige gucuga kutu iri uria kuri andu ni maririo ma nigetha mundu agika maundu mari areka atue matua mekumuteithia na meguteithia muturire wake tuma migambo-ini twakiuga uhoro wa Jesu gukigerio na akigwa mugambo no Jesu ni ahotie ukararia mugambo wothe wa shaitani amwira acenjie mahiga matuike migate akiuka no mugate gitoria mundu moyo and you need a lot of wisdom nikiugo the word that was hidden in him niyo yara we hithire kiugo thiini wa ngoro kia Ngai no kigitumotorie migambo ya ngoma akiro eguithia kiugo ndukigeria Jehova ni kwandikitwo ndukana mugerie Ngai ndukanagerie Jehova Ngai no agitoria hiria muri ukikwenda atwarie ri ni mugambo wa andu mugambo wa andu na ni ho kwaragia uhoro wa gukiria mugambo mundu gugukiria we ukiaria na no thome hanini muno uhoro wa Matthew Mariko 10:48 Mark ni Mariko 10:48 Mariko turathi na mbere kwari uhoro wa migambo mwiroreri wa Kameme TV tondu migambo ni mingi especially thutha uyu ri ni ongererekete na njira nene twathoma Mariko ni akirege kuiga ya Mariko Mark in chapter 10 verses 48 irauga atiriri now andu aingi
mamuigua makimukuma makimwira akire nowe agikiririria kwanirira muru wa Daudi njigwira tha nake Jesu akirugama akira andu mamwite nao makimwita makimwira atiri umiririe na ukire ni aragwita umiririe na ukire ni aragwita umiririe sorry nake agiteania guo yake ya iguru agitengera hari Jesu mageragia kumukiria no ri urabatara mugambo wake ni wabatairio kinyire Jesu Bartimayo nigetha ahone no andu mugambo wa andu wageragia gukiria Bartimayo migambo ya andu igeragia gukiria ndugakinye destiny yaku migambo ya andu igeragia gukiria ndugakinyanire gwiraga mwana kene nderutanirie muno ngisave to besa ngithi ngigura kagombe handu agura kagombe ndio kari ka ngiri 20 no ndeiguite muno tondu ndonete ta ndachi muno tondu ndio twataraga iria na suva ndatarirwo suva ikuma suva ichi ithano na suva imwe uma ciringi 20 hitio riu ni ndona ni ndathukuma 200 muthenya miaka iyo miaka mingi wetu thiri na ku na ni ndona ni nguona indo hau we ndekite mathabu bakwa wega na ndakire wira ngona mutumia yakwa tu maundu tu ndari muhiki akoretwo ahika wi sawa ni wonaga wi guko wi sawa no riu ndi haria kingero muico ngicemania na mundu ndatite muno akinjuria wainaina kawagura gacaũ ndaigure ndathirika muno ndaiguire mugambo ucio wanjurithia hinya kwi migambo ingikuurithia hinya ona ugiciria ni uthiite wega mugambo ucio ni wanjurithirie hinya muno no ndo wandeithirie tondu ndeciririe muno na ngihoya Ngai muno na tuikaraga Ngai akindathima na magombe mari manene koguo hindi ndareithirie muno na ngikenera ihinda riu no ni riagithirire no ngauga atiriri ni kuri migambo ya andu ne mugambo ya andu no maita meri he mugambo ungigwaka na he mugambo ungikudestroy ni wega muno kwimenyerera kurumirira migambo rimwe ya andu tondu mugambo wa andu no guikia hatika-ini Bartimayo ni akiririe migambo ya andu makigeria kumwira kira au niho kwambitie don't accept to be silenced true hindi uracaria uteithio oh yes closed mouths cannot get fed kanua kahinge gatigeo irio ona nyina wa tunyoni agituhe tunyoni ni tuhinguraga tunya ukaheo irio Bartimayo ni akiritio muno no ni aregire now he kindu kingi mugambo wa andu wa raia Luka 23 verse 21 Luka 23 verse 21 Tabe tuthome iyo nigetha tucoke tugikirie nigetha tuke tumi thathaure twacokereria 20 Luka 23 verse 21 tukiaria uhoro wa migambo mwiroreri iraiga atiri no muingi ukianirira ukiuga atiri mwambe yes igure iga muingi ukianirira yes crucify him kana mwambe yes waragiria mwambe na niguo amekite wega hindi iyo ahonetie andu makionaga ariukitie kinya andu akuo no maranirira mwambe na makiuga amanegerio etagwo atia Barnaba na makiuga atiriri let his blood be upon us ni metikirite makiuga thakame yake ikoro moko-ini maitu ni tuoya ni twetikira can you imagine nawe wi hau na ndui tondu tugicoka ni kwenda twari uhoro wa migambo mugambo ya andu kwi mithemba mingi kwi migambo andu matigaga magikua oya ona he andu maragio ni migambo yes twende tu discuss uhoro ucio migambo andu matigaga magikua mugundo wakwa ndukanendio uri okendia gatinika gatwara twa moko na maguru mugambo I feel like that's very selfish migambo engi athiwe tutiguranaga na andu ana wakora ni muthuri wa ugo ni akuire ciana igathie iyo nayo migambo no ngwenda twaririe tutangarikia uhoro wayo nigetha nguoni atiriri na ndirarega nguoni uria twagu ni gukiria migambo iyo yes there's that but also maybe uria rauga ri maybe intention cikoragwo ci njega taru horo wa migundo nyonaga tari riri mutigake hurunje ni kuona onete riri munine nginya ni kuona onete andu matigirwo mugunda magaita yeah I feel like he njira ingiari ungira andu
ona he undu ungika ona kiwatho okay. Ugitire migambo Oh yes, you can. migunda yaku no njuge we ndigutigira na wina twana gutigira interest ya ciana icio cia at least it will live longer mugunda ucio ni guikaranga ogo ni kuraigwa we insecure ati mugunda ucio ni uguthie njuge weri nie njitagwo kiria nie njitagwo Wainaina ndiki mwana gitagwo Kinuthia na Kinuthia ge Wainaina wakwa njuge ingiko ndi na mugunda ri handu andikire Kinuthia wakwa ngo ndi ona tangiita ngari na handu akumuruma ri ndiandikithie mwana uyu ndi muna interest tangiendia mugunda ucio wow gitobe twikirie murari wa Kameme TV tugithi na mbere horo wa kwari horo wa kindu gitwikiria migambo na ni migambo riko gwo ni guthikiriria netagwo ni gukorwo tugithikiriria twambe tukunde tumae tugire tucokerithwa kahinda gatakiri kuraihu ndukae guthie haraya Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Sunday no mweri 11 Mei Kameme kayo kamwikena Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera mwago wa mulima Korea Zentora Lounge Kiambu Road wahito Total Petrol Station opposite fence ya Kist. Mwago wa mulima the concert ekarumione Tony Yang Waita Kawa Jane Joyce Wama Dr. Edgar Zenge Shomba Jr. Gathewa Jerry Raj Banema na DJ Tibu ina mwigene wa twaria tawira ndirikaraga uria kwenda Koigirane regular 1000 na VIP 2000 usikose. Kenya ni bururi murathime na utonga wa maria maturigicĩirie no ciĩko cia andũ magĩetha mĩaramano nĩguo kwagĩrithia mĩtũrĩre yao nĩ ĩmwe ya mĩhĩnga mĩnene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũkangia ũtonga ũyũ. Tũhandaga mweri wa 10 kuma mweri 15 mbura ĩkoragwo yurĩte no thaa ici gũtirĩ mbura rĩu na tũgakinya bandũ tũkeuria atĩrĩrĩ kana mama mwathani nĩ kanga yũra karĩte nĩ ithuĩ. Nyitanagĩra na Gĩtaũ wa Wanjikũ wa mũthenya wa Jumamothi thaa 3 cia hwaĩ-inĩ agĩkũrehera maingĩ megiĩ ũtonga ũyũ. Ndinogo ici irarĩa igatiga gũtarĩ na mũcere nacio mbĩa-rĩ cioka kũmũcere irĩ gũkena mũnyamũ nĩ mbicũri ũrĩa ũrabatara kũramatwo na kũgacĩrithio nĩguo kũnyitĩrĩra ũtũũro wa andũ na nyamũ. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. tugagicokereria haha thiini wa Kameme TV ni rucini rwega na turathi na mbere na kwaria horo wa mugambo kindu tutangi avoid tondu tariu na haha uria tureka ni kwaria turaria so we have a voice ni tuhetwo platform na kwina andu aingi muno mena platforms itiganite ni twaririe migambo twarie of course Ngai ni aragia through kiugo giake ni atuhete kamugambo thiini witu ndegetaga conscience kana kindu gigwitwo thamiri na ona Holy Spirit ago ni gukorwo agitwariria koguo niwe tukarage tunyitanite nake ni kuri mugambo wa ngoma of course na ni kuri mugambo wa mundu na ni koragwo imingi tondu rithu ni kwaria turaria na mundu aragia kuma mari owe na mundu na agiuka kwanja gukura biacara yaku ndigutherema uwe naki we anyway na ni kuri rithu apostle araiga migambo etaru ni mambithirie Jesu thutha wa kumatungata kumahoneria andu no ai tutire ngatho
Ugire mwambe. Kwanza marenda marekerio muici. Mwambe tuachilie mwizi, tupatie mwizi wetu. Ino thima. Tupatie mwizi wetu. Niguo. Na ona tukiendia horo wa kindu gitwo Batmayo. Na hau nĩ hega mũno tondũ especially na niĩ nyendaga kwaria ũhoro wa atumia na niĩ ndienda ciarũme ndihotaga kũnyita tondũ ndirĩ mũndũrũme na ndĩ mũtumia ndĩ haha nĩ ngũkwĩra ciarũme ciarũme nĩ ũkũinya kaingĩ nĩ ma-silenceagwo and we are seeing an era atumia na mũndũ akagĩa na mũgambo but all I'm saying is we be careful tondũ ti competition ndirerwo rĩu ningĩ njarie hinyĩrĩrie mũndũrũme mwenzangu we take I feel like rĩmwe nĩ tũhĩtagia tũkĩhe andũ atumia mĩgambo tutirahe ara mĩgambo nĩgetha tu compete nĩgetha rĩrĩa twĩna andũ strong in the society atumia strong arũme strong ithuothe nĩ twagagĩrĩra ti atĩ rĩu aya nao marie aya nao makire na ĩyo nayo nĩyo ndiũĩ kana nĩ andũ ĩkoragwo ĩhana ũguo wa empower rĩu gũgĩa ningĩ ũkanjia kũhinyĩrĩria no it's not we should compliment each other powerwo mũno some years back. Yeah. Na ando makiriganio ni even now femicide is still happening. Yes, makiriganio ni boy child and they na empower atumia kuma hĩndĩ ya Daniel Moi na hĩndĩ ya Beijing na gugu girl child rĩu muthi girl child nĩwe wĩna thĩna tondũ arona wa kũmũhikia tondũ the boy child ĩrĩa twarĩgire gũteithia rĩu mĩtaro rĩu njohi-inĩ rĩu araikara mũtũrĩre na nĩ namba nene ndũgathake the number of young people that are lost especially Gĩkũyũ-inĩ na niĩ nĩ ndĩrauga tamaka nĩ tũtige kũigino ũhoro ũyũ ũkira thaa ici ũthi kambĩ ya hwanyu uthi utare anake arĩa me hau amwe nĩ arĩu amwe maikarĩte gũthiĩ haitũ kambĩ King'ero ngaigua ruo mũno tondũ ngoraga andũ njũĩ na nĩ ndigagwo tetia nĩ kĩmekaga ona tũgĩakaga twake bũrũri. We need to consider that population. I feel like I know there's a political aspect of it. There's an aspect ya political, but draigwa riri toe odoyo holistically. Inya spiritually. Ne 360. Maundu mothe spiritually, politically, also riri ni tura culture social socially ona kwirutira kiona kungangana the fighting spirit yes nona na ndiga na ndikuriga matwaranaga tonda hota gukira rucini ndirathi kwendia smoke ciakwa ne ndireka atia kanjo moke manyite you see ni nyuma tayari but there's political kana leadership aspect ya affect koguo nie ti nyuma muthayu haya na kehena ngi ni aheo rĩera rĩega ni twagũithĩrio kiria uria gutarie mathogora no ndarenda gukira ndakwenda kuruta wira ni akwenda gucirwo keni wacirwo keni no irakomba irenda gukomba ni andu no anyite koguo ni maundu mothe marorwo 360 degrees ni kwagirwo ni gwikwo na rĩrĩ ona mĩgambo ĩyo tũrauga atĩrĩ tondũ by the time mũndũ arakinya kuga nĩ kunywa njohi that much ni mũndũ raigua ndarĩ na bata na akemena na kanitha mũgambo wa kanitha nĩ waguo ni kũiguĩka tũgũikara kũrĩa kanitha-inĩ thĩinĩ ni tũguo ni kuma ministry ĩgũkũ tũkinyĩre andũ rĩu niĩ nĩ njĩtaga anake acio kanitha-inĩ na mokaga makaiyũra ngamarugĩra cai ngamarugĩra matumbĩ ngamarugĩra magoka ngamarĩria na maita rĩu mũndũ citoko nĩ mũndũ arĩ wĩra agĩtuba hanini agĩtuba hanini agĩteka wĩra gake ndĩ nao mũtumia agĩthiĩ haya mamu wao ndakĩrĩa mũrekia no egũkĩmwĩka atĩa maitũ nĩ mũkũrũ nĩguo ona ingĩ mana tũhe ũhoro he mwanake waheire ũhoro na ndikuga kwao we arutaga wĩra nĩ kahinda we hĩndĩ ĩyo orire kwarĩ o hĩndĩ amĩcuki arutaga wĩra wa bara akĩriganĩrwo nĩ document ciake cia wĩra no nĩ agũrĩire ithe kagombe na nĩ agũrĩire mũka kagombe na ithe arĩ na kagombe rĩu ithe nĩ okĩra gũkama na mũka agokĩra gũkama rĩu we rĩrĩa ariganĩirwo document cia wĩra akoria baba wao gwake ũhoro ũcio ũkĩmũgia na akĩrigwo ũrĩa angĩka no kanĩerire mamu wao mwĩrire enda kũmũthũkĩria ithe rĩtwa na ũhoro ũcio makĩgeria kũhitha ta family mwanake akĩremwo nĩ gũthiaga gwake akĩanjia aruta wĩra wa bara agathiĩ akarĩa nyama akĩanjia gũcaria gwa gũkoma ũguo nĩguo mwanake wakĩte kanyũmba gake akĩte kanyũmba kaikania agakabanish anjĩra nĩ apostle arĩkia na mũgeka na sofa set na akagũra kinya ngombe erutanĩirie mũno no rĩrĩa akorire ũhoro ũcio ũkĩmũgia kũmũkĩra
riu akiaga support ni riu ndi anagicoka kuhiukira horo ucio ni thutha wa ihinda inene muno ni orire kwa agiuka na guku angigikara ku emuri o muthenya athire akenjia kwendia indo ciake mucii kahora agithia kendi finally tondu era mutumia aingata mutumia nyina ni maregire nake. Oh really? Riu riria anjirie kwendia indo mutumia acokire guthi riria riu anjirie kumomora mabati akaruta mabati 10 agathi kwendia ni maundu maria meku ni wega na rimwe tuthikagiriria. Yes, the third of the story tondu gutire mundu ungienda gwikora hau gutire mundu tenda karugano gake andu mena turugano twao na ningi Ngai ukiaga na andu makaigua migambo itari miega. Na nĩ tũkwaragia ũhoro wa mĩgambo ĩrĩa ya andũ arĩa mathire makiuga maũndũ. Kwĩ mĩciĩ ĩ mĩgambo, gwĩ tĩri wĩ mĩgambo, na no wĩkore wagaya tĩri wĩ mũgambo. Nĩ kũrĩ ihiko ciĩ mĩgambo, atĩ ithuĩ tũtigũranaga na ang'ania. Nĩ kũrĩ inheritance ciĩ mĩgambo, mũndũ okagaya indo ici ciakwa ageka. Na ti migambo teria turauga ni migambo ingitwo kirumi uri ugeka u akona u na no one tohoro ucio totariho no kwi andu maranyamarika angiri irumi ciokire ni undu wa miracirie na kiro utakarehe kina na mugambo ukanyita no karumirira andu ringi mundu ucio agakua agitagia indo na ndareheirwo mundu agakua na agathira o akiugaga ira ng'ania ndehere indo ndie cia muiritu wakwa. Riu nako gucoka guthia atia riu hau niho andu aingi morire tondu andu macokete makaiurwo ni matuhu maingi makeria gucungwo. But I usually say apostle na nĩ wega andu makinye mitaratara yagwo ni gukorwo igikinywo nigetha utie you know ika uria kwagirire. Complication, the more life is complicated. Riu tigo weciria ni wakwa complicate kinya wacia mutumia wene mwana wene tondu unduire ni kuri unduire na ona Jesu ni ari unduire wake nduthie kwao ndikikwa wiki uria kwagirire wikira na mutumia wa Fuliza miaka iyo yothe wa Fuliza rwa mutumia Fuliza yo kale nduri he Fuliza thini wa muturire ungienda guikara wega ri ikara uria kwagirire no ni ngwenda muno kwaria uhoro wa gukiria migambo. Yes, migambo na mandiko maugaga atiriri hindi iria Kaini oragire mũrũ wa nyina Abili mandiko maugaga kwi mugambo urandirira witiri-ini thakame irarĩa ti mugambo thakame muoyo ikiri muona ni aragia thakame yo itiri-ini ni rakaya na ni raigua kwi mĩciĩ migambo tondu ni gwaitirwo thakame itari gitumi ukiuragwo mundu atari mahitia thakame yo igiitika tĩri-ini mandiko marauga thakame ya mũrũ wa nyũkwa Abili nĩĩrandirĩra itĩri-ini niki kingikiria mugambo ucio mandiko makauga atiriri ati ni kuri thakame ikirite thakame ya Kaini thakame ya Abili thakame ya Jesu Kristo iyo noyo igikiria mugambo andu maracariria maundu maingi no migambo yothe ikoragwo thino thakame ya Kristo no igikiria mugambo mundu ukarugama thainyaini akahera mehia maria agacoka ageta thakame ya Jesu tondu mandiko marauga it speaks louder than thakame ya Jesu ni aragia na mugambo munene gukira thakame ya Abili. Riu ri umuthi uyu muci ucio wari na mugambo warutirwo ri caria ndungata ya Ngai ama na oke ahoe akirie mugambo ucio na thakame na mugambo wa thakame ya Jesu Kristo. Ni kuri kindu gitagwo mugambo wa thakame kiria kiariraga haria ni mugambo wa thakame ya Kaini no mugambo wa thakame ya Jesu ukiragia migambo yothe. Migambo yo yaritwo ni agukaguo we witikira mwathani itikia kana urege mugambo andu ni manaruta magongona mangi na mugambo ucio gathi na mbere kwaria. Really? Yes, no ndio manaruta mugambo thakame ya Kristo igongona
niĩ nĩ nyonete nĩ ikiragia mĩgambo ĩyo. Okay. Guti no ndu he undu gubatara gwikwo kana no maundu mari ngwiraga aposto ni maingi. Ni maingi. Thiro ni maundu maingi. Na niĩ ndirenda kuingirira mawitikio ma andu. Niĩ ndirenda kurugamira witikio uria njitikitie ati thakame ya Jesu nio igikiria migambo ĩrĩa ĩngĩ. Wow. Ukora tuige na kuga ati batha witu mathiite muno makiria no twende guthii na mbere tondu ici tinyaga. Yes. Niĩ ngwenda kwĩra andũ atirĩrĩ, andũ nĩ mamenye njĩra ĩrĩa marĩ, tondũ thaa ici andũ nĩ maretukania na maũndũ mataramenya. Ongo wĩ mũkristiano, reke mũgambo wa Kristo, reke thakame ya Kristo ĩkwarĩrĩrie, reke mũgambo wa Kristo ũgũtetere. Na ndahoya Ngai akirie migambo yothe, migambo yothe utura wiguaga itari ya Ngai. Ndahoya Ngai aguteithie kuigua mugambo wake, utige guthikiria mugambo wa shaitani, utige guthikiria migambo ĩrĩa mĩũru ya andu. No o andu acio no mari migambo miega toyo turaria, na nĩ njũĩ nĩ ũraigua no kaigua undu mwega turoiga. Iyo oya ĩrĩa ĩngĩguteithia mũtũrĩre-inĩ waku. Ucoke he kindu kingi ngoretwo ngihoya, Ngai areke mugambo wa andu aria athingu na ehokeku uiguike ukira wa aria aganu. Tondu Kenya ni ta migambo ya aria aganu, aria matarateithia, ni tario makiria gikuyu-ini gitu, ni tario iraiguika gukira migambo ya aria athingu. Kwaja thutha uyu ri migambo iria andu marenda kuigua ni andu aria mareka maundu matekugocithia Ngai, no makaigua matikwenda kuigua migambo ya andu aria marugamiriire ma. Mugambo wa ma ni mukirie muno gikuyu-ini, na ni ndirahoya thiini wa ritwa ria Jesu Ngai ambararie mugambo wa ma na kihoto, nigetha ukirie migambo iria ingi yothe, na nigetha mugambo wa Kristo wa andu a Ngai uiguike. Mugambo waku nonsense ukaiguika thi yothe, ugathikiririo no gatie. Tureke kwire kwi andu migambo yao itari hinya, ona ngiona kihigi kihaica iguru akire uma gigagwika uguo gigaguthikiria akurutira rurimi tondu mugambo waku nduri hinya ni weithe kana nyina. No ni kuri andu mugambo wake ukaiguo no gatika. Ngai arokira rurimi rwitu hinya, nigetha mugambo itu ikaiguika na ituike uteithio kwi njiarwa ici iroka. Nĩ ngatho aposto na nĩ njũĩ nĩ gũtũhoera na ũtwĩre ko tũngĩkuona nĩguo tũkĩrĩkĩrĩrie. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Apostle Peter Wainaina, na nĩ njũĩ nĩ ũnyonaga harĩa Facebook Peter Wainaina wall, kana Apostle Peter Wainaina Facebook kana TikTok. Kũu guothe no ũnyone, ũngĩenda kũnjarĩria no ũnyandĩkĩre message kũu na ũnjĩre nĩ ũkwenda ngwarĩrie, nĩ ngũkwarĩria, ũnjĩre nĩ ũkwenda tũhoe na family no tũkũhoya, tondũ nĩ wega mũno maũndũ maya tũraria kumarumirira na gutuika uteithio kuri andu. Ndungatagira kanitha witagwo Blessed Hope. Blessed Hope ikuria Wangigi, haria hakuhi na Hagitari Wholesalers na St Anne Hospital. Hau ni kuona kibao kinene muno kihau bara kiandikitwo Blessed Hope Ministry. Na wi karibu ni tukona githomo Wednesday waini na Sunday ni ndagwite twina githomo kinene muno kia redemption and repossession. Githomo kinene muno na ni ndagwitira goka na nigetha tukathoma maundu mau Ngai atuhete, na nigetha uteithike na muturire waku garuruke. Unginya batara Westlands no ugore lunch hour handu hetagwo Butcher House. Ningi no uhurire namba ya thimu 0721 67 10 56. Mwathani akurathime, reke tuhoe. Ngai ni ndagutia ni kureka twarie mugambo waku Kameme TV. Ndahoya mugambo ũyũ ũrothie kunene ukinyire andu aku, umateithie no marathime thĩinĩ wa ritwa rĩa Jesu Kristo twacokia ngatho. Amen. Amen. Nĩ ngatho mũno aposto, no tũgeithanirie kũrĩa Wangigi nĩguo na mũkinyĩre hau na mũkigĩa na gĩthomo kĩega. Amen. Oh yes. Mwĩrori wa Kameme TV nĩ ũndũ wa mathaa maitũ tũkorwo tũgĩkinyia hau, nĩ tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩũkĩte, nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩrora kana tũgĩgĩtha